Ũyũ nĩ Claire Muthoni, kairĩtu ka ũkũrũ wa mĩaka 10, na mũtũrĩre wake ũkoretwo ũrĩ wa kĩgirĩko amu ndangĩhota gwĩtwara na magũrũ make. Gũkinyĩria rĩu Muthoni aunĩkangĩte magũrũ maita 10 na akaunĩka guoko maita 3. Nyina Masekanini akiuga atĩ agĩciara Muthoni ndarĩ na thĩna o wothe, no thĩna wake wa mwĩrĩ wamũgũmĩire arĩ wa mĩaka 4, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie atiganĩrie mathomo make. Athiĩ wanu nĩ arakoretwo agĩthiĩ thukuru nginya wanu, no wanu ndarĩkirie tondũ rĩu hau nĩrĩo aunĩkire magũrũ merĩ, agĩtuĩka rĩu ndangĩthiĩ, na the same time akĩambia kũimba haha ũũ ũthiũ-inĩ wake. Ndambirie gũthiĩ Maragwa rĩrĩa aunĩkire rĩa mbere, agĩkĩrwo plaster, ekĩrwo plaster akĩaga gũka wega, arutwo plaster ngĩona nĩ arathua, ambia gũthua ngĩthiĩ Kijabe. Ndathiĩ Kijabe makiuga nĩ munĩku bado, makĩmũtwara theatre agĩthondekwo, tũkĩinũka. Kanini nĩ atarĩirie atĩ ambĩrĩirie ũrigiti wa mwarĩ thibitarĩ-inĩ wa Maragwa Rural, no thutha wa thĩna kwĩhĩrĩria akĩrwo amũtware thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta, na athiĩ nĩguo atarĩirio atĩ mahĩndĩ ma mwarĩ marĩ na thĩna kuona matirĩ na hinya na matirakũra ũrĩa mabatiĩ. Tũrakoretwo tũgĩthiĩ Kenyatta, nĩ ekirwo surgery ya mbere, agĩkĩrwo cuma, ekĩrwo cuma ya mbere yambirie kũhana ta ta kũgũrũ kũracoka na nja ũguo gũka bend, so gũgĩtuĩka cuma ĩyo no ĩrutirwo. Makiuga rĩu no marorire kana ena cancer, marora nĩguo maugire ndarĩ cancer. The same time kũgũrũ gũkũ athiaga nakuo nakuo ngĩambia kũnoti kwĩna kaũndũ kũraikara, tũikarĩte ũguo nakuo ningĩ gũkiunĩka. Ti kũgũa agũaga kũndũ kũnene, ona angĩnyitĩrĩra gĩtĩ ta gĩkĩ kĩa slide nĩ yaunĩka, wathiĩ kũmũkua wanyita guoko gũkaunĩka. Mũrimũ wake wĩtagwo fibrous dysplasia, na makĩnjĩra atĩ ndũngĩhonwo, nĩ genetic. Kanini akoretwo akĩruta wĩra wa gũtuma njuĩrĩ, no ndwari ya mwarĩ nĩ ĩmũthinĩkanĩtie, rĩu akĩhoya andũ a wendi mwega kũmũteithĩrĩria nĩguo one ciringi mirioni 3.5 nĩguo mwarĩ akarigitĩrwo bũrũri-inĩ wa India. This year ĩrathira nĩ mamwandĩkĩire surgery ya guoko, akandĩkĩrwo ya magũrũ, na haha ũthiũ nĩ mwandĩkĩre ĩngĩ. Rĩu makĩnjĩra marĩikaraga magĩkaga surgery and they don't treat, nĩ kũ manage mara manage. Muthoni augĩte ona thengia wa gũkorwo ategũthoma, kĩroto gĩake nĩ gũgatuĩka ndagĩtarĩ, na rĩu mwĩhoko wa bamĩrĩ ĩno nĩ kuona Muthoni nĩ arigitwo na acokereria ũgima wake wa mwĩrĩ. Andũ a biacara no tũramũteithĩrĩria, tũgeretie kũmũnyitĩrĩra nĩgetha akĩone mbeca cia gũthondekwo. Koguo nĩ tũrahoya andũ a wendi mwega, nĩ tũrahoya ũteithio kuma kũrĩ atongoria aitũ a kaũntĩ. Mekĩtwo surgery 7 so far, na rĩu nginyĩte handũ ngekora ndirĩ kĩndũ. Ingĩhoya mũndũ wa wendi mwega ũrĩa ũranyona na atongoria mũndeithie kũhothithia mwana ũyũ athondekwo. Ũngĩenda gũteithia bamĩrĩ ĩno no ũhũthĩre paybill number 247247, account number wĩkĩre 747942, kana namba ya thimũ nĩyo 0797 88 52 03. Rĩtwa nĩ Masekanini. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.